Nĩ ũrũgamĩrĩri wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua ũrĩa wĩkinyĩtie cikaro-inĩ cia mũnini wa President Rigathi Gachagua kwarĩrĩria moguni marĩa maumanĩte na watho mwerũ wa ũramati wa njohi kaunti-inĩ ĩno. Mawatho maya makendekithia gũthondeka njohi hatarĩ marũa, kũgucĩrĩria faini ya ciringi 30,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 4, kwendia njohi hatarĩ marũa gũkagucĩrĩria faini ya 30,000 ona kana kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩeri 4, gũkua njohi hatarĩ marũa faini ya 30,000 kana kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩeri 4, nakuo kwendia njohi harĩa harenderio irio gũkĩgucĩrĩria faini ya ciringi 100,000 kana kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩeri 4. Atongoria nginya niĩ nĩ tũrendagĩrio guoya nĩ andũ arĩa manyuaga njohi na arĩa mendagia njohi icio njũru, magatwĩra nĩ makũthũkia siasa citũ na tũtigathurwo. No county assembly ĩno matinetĩkĩra kũgũra guoya, maraugire ona nĩ kaba itĩ cikare na mahonokie rũciũ rwitũ. Kuma thaa 10 no thi kĩrabu-inĩ ũnyue njohi ĩrĩa njega nginya mathaa ma thaa 5-inĩ, ĩyo nĩ mĩthenya ya weekdays. Then weekend tũgekĩra kuma thaa 8 gũthiĩ nginya thaa 5 cia ũtukũ. Nakuo kwendia njohi ĩnyihĩirie kuota rita ũkagucĩrĩria faini ya ciringi 100,000 kana kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩeri 6 kana cierĩ. Kwendia njohi na cuba ĩtarĩ ya ngirathi faini ya ciringi 100,000 kana kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩeri 6 kana cierĩ. Kwenderia njohi abitha wa borithi ũrĩa ũrĩ na uniformu gũkagucĩrĩria faini ya ciringi 50,000 kana kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩeri 3 kana cierĩ. Naguo ũthondeki wa njohi ĩrĩa nĩ ũgwati ũkagucĩrĩria faini ya ciringi milioni 10 kana kĩoho kĩa mĩaka 10 kana cierĩ. Tũtirĩ na ũru na njohi njega, njohi ĩrĩa njega nĩ yendio mathaa marĩa magĩrĩire. Kĩrĩa tũrarega nĩ kwenderia ciana citũ thumu cia andũ oru, andũ akoroku, andũ marenda gũtonga na manine ciana citũ. Warora rũciũ rwitũ gũtirĩ, aciari aitũ nĩ marĩrire mũno. Day by day mũciari nĩ akorirwo nĩ anyitĩki, mũciari nĩ okire kũrĩra nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nakuo kwendia njohi kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ũkagucĩrĩria faini ya ciringi 150,000 kana kĩoho gĩtakĩrĩtie mwaka ũmwe. Kwaga ibandĩko cia kũgiria ciana kũingĩra irabu-inĩ faini ya ciringi 50,000 kana kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩeri 6 kana cierĩ. Maya arĩo mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩramata wendia wa njohi. We shall have the county commissioner and a chairman who will be vetted by the county assembly to ensure that we get a person of integrity in the county committee. Wines and spirit tuthiĩte tũgacicokanĩrĩria igakorwo i thĩinĩ wa sub county headquarter. Koguo thĩinĩ wa county to ya Nyandarua kũndũ kũrĩa gũkũigwo wines and spirits no taũni 6. Twathiĩ public participation iria tũrathire o itũra itũra, kĩrĩro kĩrĩa kĩnene kĩrokire nĩ atĩ tũtirĩ na aciari aitũ mararĩra kĩndũ gĩgwĩtwo irabu ciothe, ona marauga irabu ciothe ihingwo. Ningĩ watho ũyũ no ũtanyĩte kũgereka ũrugi na wendia wa njohi ya kĩndũire ta mũratina kũrĩa mawatho merũ makinyanĩirio arĩ nĩ hamwe na no nginya mwendia akorwo na license, no nginya mwendia athũrimwo nĩ bodi ya sub county, no nginya harĩa hararugĩrwo njohi athũrimwo nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ, no nginya ũthondeki wa njohi ĩno ũhĩtũkio nĩ KEBS, na ningĩ gũtirĩ gũthondekera njohi icigo-inĩ cia ũikaro. Ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ ũkoraga njohi yendagio nginya nduka-inĩ. Koguo kĩrĩa tũrenda kũhũrana nakĩo nĩ wendia mũru wa njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Kaunti ya Nyandarua ĩgĩtongoria harĩ gũthugunda watho wa njohi. Rĩu kaunti ingĩ nĩciũrĩtio kuoya mwerekera ta ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahũrana na njohi njũragani. Rina Kameme TV kuma cikaro cia mũnini wa President mwena wa Karen, kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.